Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njathaini iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria ni marakunyita ugeni igongona-ini ria monthly prayer service. Yendere mama yandoro mamosia reba sheka makayantoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagireire. Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukania na gothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marurui. We Ngai uyoirwo ni tha, we Ngai uyoirwo ni utugi. Aya makomete mathibitari mieri miingi, makoretwo mari mathibitari-ini maya muthenya no tuku. Andu ao nginya ni magite mwihoko. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ngetekia we ni wihonanagia. Johana wa mbere 5 kwambiriria kamuhari ka 15. Angikorwo ni tuwi nama ati ni atuiguaga riria twamuhoya, ni tukioi ati ni atuheaga kiria giothe twamuhoya. Mutuagi wa minyororo, turute mafufa-ini ma mathire, turute mafufa-ini ma maroni, turute mioho-ini na mihindo-ini, tuanga mihindo ino etuohete, turute kioho-ini kia mathire ni tondu wa tha ciaku. Ni ugoka ucemanie na hinya wa Ngai. Nditwakwambararia muno Ngai wa iguru. Confirm kiugo giki ni tondu wi Ngai, nigetha kirindi giki kigie na mwihoko wa kumenya we niwe uthuraga andu aku na we niwe wamuraga andu aria mari aku. Ndarathima mawira mao, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima mawira ma moko mao, marathimira migunda, ndatwitiria migunda na mavuroti ma kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana ni mahoya ma o mweri nimo monthly prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa niguo June, kwambiriria thaa 2 cia rucini. Tuteithure moko-ini ma andu aria aganu na moka itindo-ini citu, tondu no megutuma thutha na megutukora. Maina rwimbo ruotoria manerere moigio nao ni moimbura na ni moiga Jesu ni mwathani. Ndametirie utugi waku wega waku Ngai, wi utheremagia theremia andu aku, wi uthegeia gathegeia andu aku, wi utugagiria tugiria andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku. Muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa utugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Davatithio,
mabatithia ngiri ithatũ makĩrindwo rũĩ gũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Kĩũria amacokeirie oma ndamwĩra gũtirĩ ona ũmwe ũgatonya ũthamaki-rĩ tabatithĩtio na maĩ na mwaki nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Ciugo ici nĩithĩ yothe mũhunjĩrie andũ ũhoro merwo merire matige mawaganu na mabatithio ũtatũ-inĩ mũtheru nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha
maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria Ngai witũ. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndagũtũũgĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtheru. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ thayũ na nĩ kĩrĩ riri. Nĩkĩo ndahoya nyihĩte mũno mũthamaki wa thamaki ngĩkwĩra ũnjĩtĩkĩrĩrie njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. He gwĩtĩkĩrĩka na ũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wetĩkĩria tũgomane ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, aya warahũra rũcinĩ rũrũ, aya wehũkĩra mĩhũmũ ya muoyo ũyũ nĩgetha tũkũgoce na tũgũtungate na nĩgetha tũkũinamĩrĩra mũno. Ũtũhonoketie nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũthurĩte na ũgatwamũra nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Jehova nĩwe twĩrirĩirie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai witũ, tondũ wĩ mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũraruta wĩra nao, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. Ndetĩkia wĩ Ngai. Wĩra wothe tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ gĩaku mũrĩithi mwega. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩwe ũheanĩte. Kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru mũthamaki wa thamaki, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njetereire gũkuona ũkĩhotanĩra. Nĩ njetereire kuona ũkĩndoranĩria. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndĩrenda tũingĩre mathibitarĩ-inĩ maya tũrũgame na andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki nĩ kũnyua ndawa, angĩ nĩ depression cia mathĩna matiganĩte, na angĩ nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki ya kĩmerera gĩa kwanyu mũciĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha twĩre Ngai amaiguĩrĩre tha, twĩre Ngai amaririkane, na Ngai witũ amahotanĩre na eke maũndũ manene. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Andũ aya makomete mathibitarĩ maya
nĩ tondũ wa kũhũrwo na roho wa ũgũrũki. Ici nĩ ndaimono cinyitĩte andũ aya, nĩ cioho inyitĩte andũ aya. Gũtiramakania mohetwo atĩa nĩ Saitani, ta atĩ rũcinĩ rũrũ ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩroko gĩkĩ nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora andũ aya Mwathani, aya marĩ na depression, aya mahũrĩtwo na roho wa ũgũrũki, angĩ me gũkũ nĩ tondũ wa bangi, angĩ me gũkũ nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia, angĩ Mwathani me gũkũ nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte, angĩ me gũkũ nĩ tondũ wa gũkuithia ciana, angĩ nĩ tondũ wa gũkuithia athuri ao, angĩ nĩ tondũ wa gũkuithia aciari, makaga mwĩhoko na mũtũrĩre, makahũrwo na roho wa ũgũrũki. Roho wa ũgũrũki nĩ wa Saitani. Saitani oya mĩrigo ĩno yaku no thiĩ, oya maroho maya marĩ thĩinĩ wa athuri aya no thiĩ. Ndakũingata thĩinĩ wa mathibitarĩ maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamatigithũkania na magongona maya mohoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na magongona maya mamahũrĩte mogũrũki. Ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũtorania wa Ngai witũ, nĩ tondũ nĩguo gũtũtoranĩria. Toranĩria mũirĩtu ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mwanake ũyũ wagĩte mwĩhoko, toranĩria mũtumia mũthuri ũyũ mwana mũnyinyi wagĩte mwĩhoko, ũyũ ũnyitĩtwo nĩ depression nditũ mũno, ndamũruta thĩinĩ wayo. Ndohora andũ aku Mwathani, nĩ tondũ nĩ mohetwo nĩ roho wa ũgũrũki. Ndamohora ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngĩtĩkia ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, hinya wa Ngai ũrogĩa hamwe na andũ aya, na ndoiga matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, matigwĩtwo agũrũki rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania kana magũrũkĩte nĩ ũndũ wa ihumo ciao, ũgũrũki atĩ nĩ wakwa o mũciĩ. Ndatuanga ndĩra cia andũ aya, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono ĩrĩa yohithanĩtie andũ aya na ihumo ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mũthamaki wa thamaki mathinĩkanĩirio gatagatĩ-inĩ ka maroho moru, nĩgetha moe mĩkwa meite. Roho wa kwĩyũraga nĩguo ndaregana naguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu wĩ ũthamakaga, no gathamaka thĩ ĩno yothe, no gathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Aya mahũrĩtwo na cioho cia mĩtwe, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũragũri, aya mahũrĩtwo na cioho cia ũgũrũki, nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, nĩ ndamohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa ciana ici, nĩ tondũ nĩ ciaku. Aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo maitĩire thakame mũtharaba-inĩ, aya nĩo matoranĩirie Ngai. Andũ ao nĩ maremetwo nĩo, andũ a itũũra nĩ maremetwo nĩo, andũ arĩa maciaranĩirwo nao nĩ maremetwo nĩo, na nĩkĩo mathinĩkanĩtio thibitarĩ-inĩ ici, thibitarĩ itiganĩte. We ũkũraga, we ũhonokagia, we wohoraga. Nĩ ndamohora rũcinĩ rũrũ, ndaria kuohoka kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya na ũtorania wa Ngai reke wonekane thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ici, kũrĩ itanda-inĩ ici andũ aya makomete, angĩ mohetwo na macuka, angĩ mohetwo na mĩnyororo, angĩ mohetwo na mĩhĩndo, nĩgetha matikae kwĩgera ngero kana kũgera ngero. We Ngai ũthamakaga, we ũragerire kũrĩa Legion ararĩ, we ũragerire kũrĩ mũndũ ũyũ
uretemengaga na mahiga na ndunorio njira nĩ mũndũ, ndunorio kĩũria nĩ mũndũ, ũramuohora na ũratha ndaimono icoke rũru-inĩ rwa ngũrwe. Ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa athuri aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa atumia aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa anake aya, ndaingata ndaimono ici ciĩ thĩinĩ wa airĩtu aya, ona ciana ici nyinyi. Ndoigĩrĩria roho ũyũ wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩohonokanagia mahonokie, wĩohonanagia mahonie, we wohoranaga mohore, we mũthamaki mwene hinya, we mwene thayũ, mwene wĩhokeku. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo rĩtwĩrĩte kĩrĩa tũkuohora nĩ gĩkuohoka, kĩrĩa tũkũrathima nĩ gĩkũrathimĩka. Tũngĩkaigĩrĩra arwaru moko nĩ marĩhonaga, ona arĩa mohetwo nĩ ndaimono twamahoera, ndaimono nĩ iriumaga thĩinĩ wa andũ aya. Ndatha ndaimono ici ciume thĩinĩ wa andũ aya, ndatha roho ũyũ mũũru ume thĩinĩ wa andũ aya, ũcoke marima-inĩ ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mohetwo na roho wa ũgũrũki, aya mohetwo na roho wa kuma kusimu, aya mohetwo na roho wa ũgonoragũri. Jehova mũrĩithi mwega, rĩithia meciria maya, rĩithia ngoro cia andũ aya, rĩithia mĩĩrĩ ya andũ aya, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku ũgĩtoranĩria na kĩaya. Aya matikuoera andũ ao hiũ rĩngĩ, matikuoera andũ ao mahiga hĩndĩ ĩngĩ, aya matikũhũrwo na ũtumumu wa ũgũrũki hĩndĩ ĩngĩ. Ndaũcokia kusimu, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhete hinya nginya wa gwatha ndaimono, ũhete hinya wa gũciarĩria, na ndaciarĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndaciatha ciume thĩinĩ wa andũ aku, nĩ tondũ aya nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ, aya nĩo makuĩrĩire na ũgaita thakame nĩ tondũ wao, aya nĩo mohorete na nĩkĩo ũroigire wĩra nĩ warĩka. Ndathĩrĩria maroho maya mamanyitũkĩtie makamagwata mĩgwate, ndamatha macoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũthamakaga matu-inĩ, ndagwathĩrĩrio thamake meciria-inĩ ma athuri aya, thamaka meciria-inĩ ma atumia aya, thamaka meciria-inĩ ma anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia nĩ mohorwo, ndetĩkia nĩ marekererio kĩoho-inĩ kĩrĩa mohetwo, nĩ moima thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩrio honokio, ndamathĩrĩrio tugi wa Ngai, ndamathĩrĩria wega wa Ngai, ndamathĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia, ona kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. We mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria ma andũ aya, thamakĩra ngoro cia andũ aya, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno ĩtihangĩtio nĩ ndaimono, angĩ megerete ngero mĩtwe yao, angĩ megerete ngero moko mao, angĩ metemengate mĩĩrĩ na tũhiũ na mahiga. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno, ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki mũnene wa nene, ũrĩa ũrambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Araita thakame nĩ tondũ wa andũ aya mohetwo, araita thakame nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, araita thakame nĩ tondũ wa athuri aya kĩũmbe. Mũthamaki mathamakĩre, matherie na thakame ĩno, matherie Ngai kĩgongona kĩa ma. Niĩ ndoiga nĩ mohoretwo, ndoiga matikũnyarirĩka rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na mwĩtĩkie nĩ muohorwo, wĩtĩkie mũrũ wa nyũkwa nĩ ohorwo, wĩtĩkie maitũguo nĩ ohorwo kuma ũgũrũki-inĩ, wĩtĩkie thoguo nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, your brother nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, your sister nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki, mwana ũyũ nĩ ohorwo kuma roho-inĩ wa ũgũrũki. Ndetĩkia nĩ mohoretwo rũcinĩ rũrũ, ndetĩkia nĩ mohoretwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrotũũra gĩtheremete igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, ũromarũĩrĩra, ũromahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matũũra marĩa megũthiĩ, tondũ nĩmo mamorotaga makĩmetaga agũrũki, rĩu macenjerie marĩtwa maya, mahumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, mahumbe nguo ya gũtĩĩka, mahumbe nguo ya ũhonokio, mahumbe nguo theru ĩtarĩ na maroro. We mũcenjia wa rĩera, we mũgarũri wa itũũra, we mũgarũri wa bũrũri, we ũgarũranagia maũndũ, garũrania mĩonere ya andũ aya, garũrania mĩikarĩre ya andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
Jesu na tuo tunua turia tuhiuhaga kuga uria ne muguruki ndatukiria tuothe ndakiria tunua tuu twa matura tuothe thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru tunua turia tutumukaga tukoiga ithe wa ng'ania ni agurukire nyina wa ng'ania ni agurukire ndakiria tunua tutu tuothe thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru maritagwo andu arathime maritagwo andu ohore na andu atoranirie ni Ngai na andu mahonoketio ni kiugo kia Ngai wa Isiraeli. Jesu muthamaki wa thamaki thamakira andu aya na wike maundu ma kwigocithia na ni wega ine no tugine wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ni tondu wa utungata uyu mwathani ndehitha thakame-ine ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndahitha aria turi nao thakame-ine ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni tondu wa kurutura maroho maya maroho ma kwirihiria matigutukinyirira ithui matigukinyirira aruti a wira matigukinyirira kanitha waku ndameteria irigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tuhotanire ni tondu ni uri tha turuwirire ni tondu ni uri hinya we niwe Ngai uria twendete na niwe Ngai uria tuguturira na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo muthamaki wa thamaki twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Torera ine wakua,
njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Mwana wakwa Nueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai ni watinda umenyereirwo ni thayo wa ithe witu nie ni ndatinda menyereirwo ni Mwathani na ndatinda ndina thayo na gikeno kia Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga ni wega ni tondu ithuĩ na twageria twaremwo Ngai witũ nĩ ahotaga na toguo mũini wa rwĩmbo aroiga ithuĩ Ngai witũ nĩ ahotaga Mwathani arotũiguĩrĩra tha wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũtungataga twĩtĩkĩtie Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na twĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa twendete na twĩna thayũ na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũheanaga ũtugi twendete Mwathani nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega o harĩ ũrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai witũ aromũtuga Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra twatherie gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe ndatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tũkahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndetheria na ndeyamũra na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ na ndeyĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru ndahoya gũtungata ndongoretio nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru
ndahoya gũtungata ngenie Ngai ũrĩa wanjĩtire, Ngai ũrĩa ũthurĩte, Ngai ũrĩa ũnyamũrĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani nĩ tondũ we ndũcenjagia, ndĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani nĩ tondũ we ndũgarũrũkaga, ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai tondũ kũiyũrĩte ũgitĩri mũingĩ ona gũkaiyũra thayũ mũingĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya ũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ũtwarane hamwe na ithuĩ, na wĩra ũrĩa tũkũruta ũkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Mwathani arotũiguĩrĩra tha, rekei twĩhoke thakame ya Gatũrũme, nĩ tondũ nĩyo ĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Ngai witũ akũrathime mũno, na Ngai witũ agũtoranĩrie mũno, na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ nyendaga ona niĩ gũthikĩrĩria thauti haha, nĩgetha ndĩkae gũtũhĩngĩca na tũkamenya ũrĩa kũrathiĩ wega. Haleluya. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire nawe wega mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ngakenio nĩ Ngai tondũ ndũkoretwo ũkĩnogio nĩ niĩ, na niĩ ndikoretwo ngĩnogio nĩwe, na ngakena nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai nawe, na tũgakorwo tũkĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũgakorwo tũkĩĩrana, tũkĩũrania na tũkĩhoya hamwe, na tũkoiga ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, nĩ tũthomete maũndũ me thĩiniĩ mũno, na tũgataũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩno ĩtariĩ na ũrĩa thĩ ĩno ĩhana. Ngai witũ nĩ atũhete ũhoti mũnene, na rĩu ona harĩ ũrĩ no wĩrũgamie, na ndĩnama no wĩrũgamie. Ndĩnama harĩ ũrĩ no ũrũgame na ũhote kũgathĩrĩria na kuga Jesũ nĩ Mwathani, ũtarĩ na guoya, ũtekũmaka, ũtekũinaina. Ona watondoirwo gatondoirwo hanini, ona ithuĩ no tũtondoiraga rĩmwe na rĩmwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ nĩ tweheretie ũrimũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ agatũhe ũũgĩ, Ngai witũ agatũhe ũmenyo, Ngai witũ agatũhe ũtaũku, tondũ nĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai ũyũ nĩ ekĩte wega, tondũ kũgerera Roho-inĩ wake Mũtheru nĩ tũthomete. Na nĩ njũĩ ngiuga nĩ tũthomete ũguo nĩguo, na nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũhoro-inĩ wa gũkorwo nĩ tũthomete. Na nĩ twatigĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ ũkũnjĩra twatigĩrĩire kũguũrĩrio cigana, tũkĩamba kũguthũka ibuku-inĩ rĩa Danieli 5 na ibuku rĩa Danieli 6, na nĩ tũrarĩkirie, na ngĩmwĩra tũkwamba kũguthũka na hau, tondũ hena maũndũ merĩ matatũ ndendaga gũgũkonfamĩra, na he maũndũ merĩ matatũ ndendaga gũkũruta, na nĩ ũmenyete na nĩ ũtaũkĩtwo. Ũthamaki ũyũ wa thĩ ĩno nĩ ũrĩ hinya waguo, no ndũrĩ hinya gũkĩra ũthamaki wa Ngai, na ngwĩciria nĩ mũrakĩmenyire ũguo, na Ngai witũ agakorwo arĩ na ũhoti mũingĩ mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũtaũkĩtwo na ũkamenya nĩ kũrĩ arata aku a hakuhĩ mangĩkorwo magĩgũcirĩra gũgwĩka ũũru, na nĩo magũkuhĩrĩirie mũno, marĩ your colleague, marĩa na magakorwo nĩ andũ ũgwati. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩ tũkoretwo tũkĩarĩtie maũndũ maingĩ, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mamwe rĩ, nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre thĩ harĩa ĩkinyĩte, mũndũ arabatara Ngai mũnene, na mũndũ arabatara Ngai nĩgetha atwarane hamwe nawe mũthenya na ũtukũ. Nĩ ndaririkana nĩ twaririe nawe mũno, na tũkĩecira mũno, na tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ, ũũgĩ ũngĩ ngĩkwĩra nĩ wa kwĩigĩra, na nĩgetha waigua rĩ ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona rĩ ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Tũgĩthoma maandĩko kiugo-inĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia rũcinĩ, nĩ ndakwĩrire tũkĩambĩrĩria, Jeremia nĩ harĩ na ũrĩa atamũkaga ciugo, nĩ arĩ na mũheanĩre wake wa ũhoro, na nĩ arĩ na mwarĩrie wake. Na Isaia ngĩkwĩra onake taguo. Ngĩkwĩra nabii maheanaga ũhoro ũmwe, tondũ makoragwo magĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai,
no mutamukire wa ciugo ugakorwo wi tofauti. Uguo undu ucio no twawaririe nawe Mwathani arogocwo. Na nĩ ndona andũ nĩ maroiga kũrĩa tũrĩ. John Kahĩge nĩ ndona nĩ aroiga twĩ Revelation 9:6, nĩmo Ndĩritũ akoiga twĩ Revelation 10 kwambĩrĩria 1, Benedita koiga twĩ kũguũrĩrio 13. Na maandĩko macio mothe gũtirĩ maandĩko tũtathomete na gũtirĩ maandĩko tũtaiguĩte ũhoro wamo. O harĩa tũkũrĩkanĩra twambĩrĩrie rĩ, noho tũkwambanĩrĩria nawe nĩgetha tũtwarane wega. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũgwĩte kĩgerio, tondũ inyuothe mũracokio na maandĩko ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake, na Saitani ndarĩ thoni. Na Saitani nĩaingagĩrĩra mũndũ na njĩra ya igũrũ mũno, akĩgeria kũgiria mũndũ akona ũthamaki wa Ngai. Na nĩũkũndirikania nĩ maandĩko marĩkũ? Wega na ũtugi wa Ngai nĩ irĩtwaranaga hamwe na arĩa metĩkĩtie Ngai, na andũ arĩa athingu na arĩa atheru marĩmenyekanaga na maciaro mao. Maciaro o mothe marĩa tũrĩciaraga nĩ marĩtũmaga tũmenyeke tũrĩa mũthemba ũrĩkũ. Mĩario o yothe ĩrĩa tũrĩaragia nĩ ĩrĩtũmaga thĩ ĩno ĩmenye na ĩtaũkwo andũ acio mararia ũguo nĩ a mũthemba ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ngũkũ cia kienyeji ciathire kũ? Mbũri itarĩ cia mũciarithanio ciathire kũ? Rĩrĩa mwakamaga tũgombe twĩtagwo tũbĩndu rĩ, twoimaga karia ngirathi rĩ, Bwana asifiwe sana, mĩrimũ ya iria nĩ yarĩ mĩingĩ. Rĩrĩa guokire ng'ombe cia mũciarithanio, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Harĩa bũrũri ũrorete nĩ ha? Harĩa thĩ ĩno ĩrorete nĩ ha? Harĩa andũ a Ngai maroretio nĩ ha? Maciaro marĩa tũraciara rĩ, nĩ maringanĩte na Ngai? Mĩario ĩrĩa tũraria rĩ, tũrĩ athamaki, tũrĩ atongoria, tũrĩ itonga cia bũrũri, tũrĩ athĩni, nĩ ĩringanĩte na Ngai? Nĩkĩ tũbatiĩ nĩ kũhe first priority? Nĩ ũũgĩ wa mũndũ kana nĩ ũũgĩ wa Ngai? Danieli akiuga ũmenyi nĩ ũkongerereka, no ũmenyi wongerereka, Isaia akoiga ũũgĩ ũyũ witũ noguo rĩtũninaga. Danieli akoiga ũũgĩ ũyũ wongerereka, maũndũ mongerereke, na ũguo nĩguo kũrĩ no nĩguo gũtariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ arĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ thĩ nĩ ĩgarũrĩtwo ĩgatuo ya mũndũ nĩ tondũ wa ũũgĩ wa mũndũ. Na ũũgĩ wa mũndũ nĩ ũiyũkagio raithi gũkĩra ũũgĩ wa Ngai, tondũ ũũgĩ wa mũndũ ũkoragwo arĩ maheni matheri na ũkoragwo arĩ wara mũtheri, no ũũgĩ ũcio wa mũndũ nĩ agũthinĩkanio naguo. Nĩ thĩna mũingĩ na nĩ ũgwati mũingĩ mũnene gũkorwo gũtirĩ na mũndũ wa kũriĩra mũndũ ũyũ wa Ngai. Ngwĩciragia ũhoro wa Jusufu akĩgethithia bũrũri wa ahoi mĩhianano, na ũthikĩrĩrie mũno, agĩtuĩka barũthi bũrũri wa ahoi mĩhianano nĩ tondũ wa kĩroto kĩarotirwo nĩ mũthamaki, nĩ tondũ wa kĩoneki kĩonirwo nĩ mũthamaki. Na andũ manataũra kĩroto gĩkĩ, no ciarĩ iroto 4, no ciarĩ iroto 2. Kĩoneki kĩa mũrũ wa ithe witũ Jusufu mũthamaki, ng'ombe 7 hĩnju na ng'ombe 7 noru
Macio nĩ maũndũ merĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũngĩ warĩ ũrĩkũ tandirikania tondũ ndakũririkania. Ũndũ ũcio ũgĩtũma mũndũ mũrathimĩre moko, wĩra wa moko make, atũgĩrio ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ tondũ moko make nĩ marathime. Aingĩre mĩgũnda-inĩ athiĩ arĩme, aingĩre mĩgũnda-inĩ athiĩ agethe, na akĩheo wĩra warĩ mũnene mũno wa gwakithia makũmbĩ. Na akĩruta wĩra ũcio, aũrutire na meciria mamwe na ngoro ĩmwe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. No irio iria aigithirie makũmbĩ nĩcio ciatũmire Isiraeli rĩrũgame. Nĩcio ciatũmire Isiraeli rĩgĩe na hinya. Tondũ kwagĩa ng'aragu mathiĩ kwĩyethera irio na mathiĩ kwĩgũrĩra irio, mathire magĩkora mũrũ wa ithe wao niwe ũhandĩte irio icio, niwe ũgethithĩtie irio icio, na niwe ũigithĩtie irio icio thitoo. Ũguo Mũisiraeli ndarĩire kuma moko-inĩ ma mũhoi mĩhianano. Mũisiraeli ndarĩire irio icio kuma moko-inĩ ma mũhoi wa mĩhianano. Mũruti wa wĩra na mũrutithia wa wĩra nĩ Jusufu. Mwethi wa mbegũ ĩrĩa njega na mũhandi wa mbegũ ĩrĩa njega nĩ Jusufu. Tondũ nĩ kwamenyekaga Isiraeli no agakinyithia magũrũ bũrũri-inĩ ũcio, na ndangĩnyitanĩra na ndangĩrĩanĩra nyũmba ĩmwe na ndaimono. Mwathani arogocwo. Moko maitũ tũngĩtĩkia Ngai no marathimwo. Moko maitũ tũngĩtĩkia Ngai no mahande irio na magethe, na no maige irio makũmbĩ na itikae kũbutha na itingĩthũka. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ moko marathime. Thiri ĩrĩa ndĩrenda ũgĩe nayo nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mahinda marĩa Jusufu ahandaga, ndamenyaga mũndũ mũrathime wa Ngai ithe nĩ agoka kũrĩa irio icio. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu agethaga, ndamenyaga araciga wega na agaciharĩrĩria wega, tondũ mũndũ mũrathime wa Ngai nĩ egũka kũrĩa irio icio. No ndangĩrĩa kĩndũ gĩthahie nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndangĩarĩire irio thombocanie. Na nĩkĩo kuona ona matiarĩ na thĩna, ona mathiĩ kũgũra irio bũrũri-inĩ ũcio wa Misiri nĩ mendagĩrio. No ihinda rĩrĩa rĩakinyire, Ngai akĩhithũria ũndũ ũrĩa wĩ hitho-inĩ, gũkĩmenyeka mũrũ wa ithe wao niwe mũnene wa maũndũ macio, akĩmagĩra marĩagĩre hakuhĩ. Ngai nĩ ekũreka andũ arĩa marĩ ake marĩe irio iria ci ciake. Ngai nĩ ekũreka andũ arĩa marĩ ake marĩe irio iria mameretie, itarĩ ndawa, itarĩ cia mũciarithanio, na itarĩ ũndũ ciĩkĩtwo cia kuongererwo hinya wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgĩ na ũmenyo ũrĩa warĩtio nĩ Danieli, na nĩ ũtũkinyĩrĩire ihinda rĩrĩ. Nĩ tũtaũkĩtwo na nĩ tuonete na tũkamenya maciaro marĩa tũraciarĩra Ngai nĩ magũkararania na ũmbi wake, nĩ magũkararania na maũndũ marĩa marĩ make. Ũmũthĩ ũyũ no ngĩthiĩ kũgũra nyanya, wĩragwo ĩno nyanya ti ya greenhouse, ĩno nĩ nyanya original. Nĩ kũrĩ thimũ ici original na kũrĩ fake. Wĩragwo ĩno fake rĩ nĩ 1,000, ĩno original rĩ nĩ 5,000. Nĩyo rebu ĩrĩa tũkinyĩte ya irio, na nĩ ũrathi ũrahinga. No kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa marahingia ũrathi. Mũrĩ anene, mũrĩ athamaki, mũrĩ mamĩnĩsta, kũhingia ũrathi kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ inyuĩ. Ngai witũ nĩ ekũgitĩra mũndũ wake mũrathime. Ngai witũ nĩ ekũgitĩra Mũisiraeli wake, tondũ nginya ona mũmera ũrĩa gũkorwo akĩrĩa ũgũkorwo handĩtwo nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotheria moko manyu.
Ngai arotheria nginya migunda yanyu. Ngai aroreka irio cianyu mwagetha kumanagia na riu guthie na mbere mwaciga makumbi cigaikara matuko maingi. Mwathani arotuiguirira tha tondu ni ihinda ikinyu mundu wa kuigua igue wa gwitikia tiki na andu aria mendete mbeca matongoragio ni mbeca ni igukinya handu ciagithio kiene cikwaga value ci makumbi-ini manyu, cikwaga value ci mabengi-ini manyu, cikwaga value ci nyumba-ini cianyu kuria mucihithaga. Ngai witu ni Ngai tondu ni citumite thi endio mbeca baribari. Ngakena ni kumenya mahinda maria Jakubu akinyire mbere ya muthamaki ucio warutagirwo wira ni Jusufu etagwo atia ndirikana muranyita kuria turi andu a Ngai tajiro uri etagwo muthamaki ucio athire akiuria mundu gwitwo Israeli muthe wetagwo atia kitagwo Israeli wina miaka igana ndina miaka 148 munene na reke ngikwire miaka iyo ni mitandiuko mitheri ni mikuruko mitheri ni miambato mitheri. Mugambo ucio niguo watumire mundu gwitwo Jakubu Joseph athurire Israeli mundu murathime wa Ngai matura maria magiriru na matura maria mari hinya metagwo Aramasese na Gosheni. Maritwa ona maritwa macio rakeigua ni mathako nawe kundu gutagaga irio kundu gutagaga mai. Mwathani arogocwo kundu kwari guthaka kundu kwari na ngundu thaka. Ngai nie gwethera muisiraeli wake ona umuthi na niwe Ngai nie kunjethera kundu gutugiru kuria gutarabatarania fertilizer ya guthondekwo uria tagiriire kuria gutarabatarania mbegu cia muciarithanio iria iraciarithanio uria itagiriire. Ngai nie gugwethera tondu we niwe muisiraeli wa ihinda riri. Bwana asifiwe sana. Mitandiuko meikuruko miambato maundu mangi maingi Ngai witu arotuteithia na Ngai witu atuhotanire. Hau ni hothi ikinyite, hau ni hothi ikinyite na ni wega Ngai witu atuteithie muno na tuhingure meciria maitu muno na hingure ngoro citu muno nigetha tuthie tugitaukagwo na tukimenyaga urathie uhingite na maundu maingi marathie marikiriire nigetha mwene kanitha agire kanitha. Utonga wa thi ni urithira no kiugo kia Ngai gitirithira. Uge wa thi ni urithira no kiugo kia Ngai gitirithira. Saitani riu ndaraconoka. Magongona ma daimono riu mararutwo muthenya barigisi andu makionagira. Andu mararuta magongona maroraga andu aingi muno ukaigua cio ni bururi muna ni kwagia na magongona ma daimono ni gwakua andu 148 andu 150 kuu ni gwakua andu 80 kuu ni gwakua andu matiganite tondu magongona macio ni mararutwo na andu makamarumirira muno na mageciria ni ikeno na makoigani uria gukuagwo Christmas. Riwaerwo guo uhoro ucio ugakuhingica. Tathikiririai andu a bururi witu wa Kenya, ta mwimenyei na mwitagukwo. Andu aria thaithi Ngai na manaroho tarugamai mwanya-ini. Ningenire ni kiugo kiria tuthomithirio ni Reverend Rachel Rusine uhoro wa uthamaki no ria ukaga ufuatanite na maundu maria uthamaki uhandaga. Na ni wega ni tondu wa kwanirira na kuga uthamaki uria twi thiini waguo kiria wikite ni kumeria umeretie kanitha, ni kunyitonyitite kanitha ugaikio briefcase no kahingirwo kanitha ukaiganira bahasha ya brown. Ngai arotuteithia kanitha wa Ngai. Ni ihinda ria kuregana na magongona mothe maria mataragocithia Ngai wa Israeli na uthikiririe na unjigwe noguo niguo kuri. Ni ihinda ria kuregana
na wara wothe wa saitani umenyo wa daimono ni ihinda rĩa kũregana naguo na ni ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga ũguo tiguo Ngai endaga kanitha wake ũkorwo tariĩ. Kanitha ti wa kũhakwo na 100,000, athĩnjĩri Ngai ti akũhakwo na 50,000, ahunjia ti akũhakwo na 20,000. Ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ twendetie ũrigithathi, nĩ twendetie ũrigithathi, na nĩ ũgwati tondũ wanathiĩ nĩ wathiĩ. No nĩ kũrĩ na matigari marĩa Ngai athurĩte na akamũra na magatigara wĩra-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ tũkũhanda kĩgongona upya, nĩ tũkũhanda kĩgongona werũ. Wĩ harĩ ũrĩ nĩkĩo gwakoragwo na ibuku rĩa gũcokerithia maathani, na nĩ wega tondũ Isiraeli rĩathoma ibuku rĩu rĩa gũcokerithia maathani macokagĩrĩrwo maathani mũthenya na ũtukũ. Magana matwaragwo magaikio mwatũ-inĩ makagaragario kĩharũrũka-inĩ magathira, na Ngai witũ no aririkanaga Isiraeli. Tiga nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai yaitĩkire, ruo rũu no rũngĩtũraga, no tondũ Jesũ nĩ akuire mũtharaba-inĩ na agĩtũhũthĩria wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ ndĩkũnyũrũrio na ndĩkũiganĩra mũhuko-inĩ wa mũndũ, ndĩkũnyũrũrio na ndĩkũiganĩra briefcase-inĩ ya mũndũ, ndĩkũnyũrũrio na ndĩkwagararwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igũrũ rĩrĩ rĩheanaga ũũgĩ na igũrũ rĩrĩ rĩheanaga ũmenyo. Roho ũyũ wa Ngai twatigĩirwo tondũ twerirwo nĩ tũgũtigĩrwo mũtũteithia, na nĩ atũteithĩtie, ũrotũũra ũtũteithĩtie, ũrotũũra ũtũthomithĩtie, na ũrotũũra ũtũmenyithĩtie ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na nĩgetha tũhande wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na tũkũhanda kũringana na mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa mahana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũbanga bajeti nene ya mĩaka yaku 20, ya mĩaka yaku 15, ya mĩaka yaku 40, tondũ ndũĩ kana ona rũciaro rwaku nĩ rũgũkinyia kũu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tiga kũbanga ũrĩa ũgũthoma ũrĩkie, ũgũre manyũmba manene, ũgĩe makari manene, na rĩkorwo wagarũra ũthondeke ngwatanĩro yaku na Ngai. Tondũ rĩrĩ ngwatanĩro yaku na Ngai nĩwe gũtũũra, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũũra, ũtheru wa Ngai witũ nĩguo gũtũũra, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ marĩ na meciria mathũku, ndũkagĩe na meciria mathũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twehererie meciria mathũku, twehererie meciria moru, tũgĩe na meciria mega na magima, tondũ thikũ ici nĩ irio irethwo, na irio igĩethwo gũtirĩ njĩra mũndũ atangĩgerera nĩgetha one gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani amũrathime. He hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli etigĩrire mũno mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ tondũ arĩ mũthamaki, na nĩ atũmirwo. Akĩra Ngai wandũma na kũu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ ekũnjũraga, tondũ Saũlũ onoima gũthioma-inĩ, onoima thiomi-inĩ arĩ o mũũragani. Bwana asifiwe sana. Hau nyite mũno. Saũlũ onoima thiomi-inĩ arĩ o mũũragani, na nĩ athomaga mũrũ wa Kisu, nĩ athiomaga mũno mũrũ wa Kisu, agathioma. No mũndũ wa Ngai wetagwo Samueli no amenyaga ici thiomi nĩcio hinga, ĩno Mwathani agocwo nĩyo hinga. Nĩ amenyaga haha hatirĩ Ngai. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩkuwe ndũrũme, nĩgetha ona mũngĩtũngana nake rĩ, tondũ nĩ amenyaga ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ageraga, na nĩ amenyaga mathaa make, mahinda make, tondũ arĩ ithe wa kĩroho. Mwĩre niĩ ndathiĩ kũruta igongona kwa mũndũ ũgwĩtwo Jesii, na gũtũnganĩte naye na ndũrũme, ndekũria mũno, ndekũingĩra mũno, ndekũria ciũria mũno. Wamwĩra ũhoro wa igongona nĩ ekũmenya, tondũ nĩ aramenya werĩ wĩ mũruti wa magongona. Mwathani arogocwo. Roho ũrĩa thamaki-inĩ athĩ
aria matendete Ngai ni wa Saũlũ na nĩ roho gwati tondu nĩ roho wĩhithĩte. Ngai atũteithie na Ngai atũhotanĩre. Maandĩko maria twathomire tukirĩkĩrĩria nigetha tuthame tuthie thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Danieli, twarĩ kũguũrĩrio-inĩ 9 na nĩ twathomete yothe kuma 1 korwo no ũririkane, na tukiuga no kũrĩ kũndũ tũtekũrĩkia nĩ tũgũcokera. Ũguo no gĩcokio ũrĩa ũracokia nĩ ndĩraririkana nĩ kũigua waiguire kuma kanua-inĩ ka mũbishofu wanyu, no ndikwenda tũcokere maũndũ maya mothe. Ngwenda tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 nigetha tũrũge thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 kwambĩrĩria 1 tũthiĩ harĩa kamũra-inĩ ka 20. Taingĩra thĩinĩ wa Revelation chapter 9 verse 20. Nĩ twanyitanĩra. Revelation chapter 9 verse 20. Na tukĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo matũhũhũ. Matũhũhũ rĩ, marekagĩrĩrio thĩ, marekagĩrĩrio mũndũ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. He hĩndĩ ũkoraga nĩ waria matũhũhũ. He hĩndĩ ũkoraga anene ona thamaki ona andũ arĩa marĩ igweta ona thĩinĩ wa thĩ nĩ maria matũhũhũ. Nĩ science ya mũndũ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta nĩ ũkarora rĩrĩa ũgwĩte, to nĩ ũmenyaga rĩrĩa ũgwĩte. Ta nĩ ũkamenya rĩrĩa warahũkĩte. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa umĩte njĩra-inĩ cia Ngai nĩ waragia matũhũhũ. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa ũrenda kwĩhitha wonanie wĩ njĩra-inĩ cia thamaki nĩ waragia matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ĩkoragwo arĩ sign ya kuonania mũndũ ũcio nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ndaramenya ũrĩa aroiga. Ndũkanareke ũthiũ wa Ngai ũkũmĩre. Ndũkanareke wehererio hinya na riri wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Menyerera mũno ngwatanĩro yaku na Ngai nigetha matũhũhũ matikanagũkinyĩrĩre. Gũtikagĩe itũhũhũ ona rĩmwe rĩgagũkinyĩrĩra. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Jahu. Nĩ ndeciria mũno ndĩ gũkũ ũhoro wa Jahu. Tũmwĩtaga Jahu, angĩ Jehu, ona tani ndĩmwĩtaga Jehu tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ original. We nĩwe ũmwĩtaga atĩa? Rĩitĩrĩrio rĩake rĩa maguta rĩathagathagirwo nĩ mũndũ wa Ngai nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa yarĩ ho gatagatĩ-inĩ ka Ahab, Jezebel, Elijah, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai. Itanjĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki nyũmba yake igũrũ akĩrora akĩona mũtwarithĩrie wa ngari agĩtumũra kanua akiuga mũtwarithĩrie ũrĩa wa ngari nĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jehu. Ũgĩkũrĩkana onorio kana gwĩ thayũ akĩũria wĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ. No ũmaraya wa nyũkwa wothe na ũrogi wake no ngũng'aũrania na no ngũnina. Hĩndĩ ĩyo maguta nĩ aitĩrĩirio. Ona mũitanĩrĩri wa maguta nĩ arumirwo tondũ njagũririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mũgũrũki ũcio rĩ oima nakũ? Rũrĩrĩ rũu rũruka rũu rwa Elisha rĩ
ruruka ruru rwa Elijah ri ruima nako ekwendaga atia mũgũrũki ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũhĩkahĩka moko ma andũ arĩa marĩ ake, na kũrĩa mwĩhithĩte nĩ mũkũgĩrwo ta Jehu. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũkũng'aũrania kana nĩ mũkũng'aũrania mothamaki maingĩ mũno marĩa mehandĩte na makona tarĩ mo mena hinya, no nĩ itũhũhũ, nĩ matũhũhũ menamo. Ngai ũcio warutaga wĩra hĩndĩ ĩyo ya Jahu nowe Ngai ũrĩa wĩkuo, nowe Ngai ũrĩa ũrathamaka, na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na rĩrĩa maguta megũitĩka no gũkũmenyeka mũtwarithĩrie witũ wa ngari, no gũkũmenyeka mũtwarithĩrie witũ kana mũrutĩre wĩra witũ, mũrutĩre wa wĩra witũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no gũkũmenyeka. Ũcio mũrutĩre wa wĩra, mũtwarithĩrie wa ngari ũcio nĩ wa Gĩthirĩ mũrũ wa Nding'ũri, nĩ wa Grace Roman, nĩ wa Milka Gĩtaũ, nĩ wa Godchild, nĩ wa Nelson Mary, nĩ wa Helen Mushene. Mũrũgamĩrĩre ũcio ũgũtaũkĩka nginya nĩ andũ me nyũmba igũrũ, ũgũtaũkĩka thĩinĩ kĩendaga na etekwenda, na thamaki mataũkwo mamenye mũndũ ũcio mũtwarithĩrie ũcio wa ngari nĩ wa ng'ania, mũrutanĩre ũcio nĩ wa ng'ania, mũheanĩre wa ũhoro ũcio nĩ wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kwĩ maũndũ Ngai ekũhiũhia, kwĩ maũndũ Ngai egũteng'eria, kwĩ maũndũ Ngai ekũreka ngari cia andũ ake igĩe na hinya wa gũteng'era, kwĩ maũndũ Ngai egwĩkĩra mũhũri. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa gũthaitĩra, nĩ tondũ wa gũtharia kĩgongona kĩa ũmaraya, nĩ tondũ wa gũtharia kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, kĩgongona kĩa ũrogi, kĩgongona gĩa kwĩhitha wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ gĩgũthario na nĩ gĩkũgwa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9:20, nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. Nĩ waririkana tũgĩthoma hau, ndagũcokia hau nĩgetha ũririkane atĩ na kũu ũguo thutha nĩ tumĩte. Matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao. Maũndũ maya mothe Ngai nĩ ekũreka mang'aũranio, na mekũng'aũranio nĩ Jehu ũrĩa Ngai egũthura ihinda rĩrĩ wĩna maguta ma mũrugano. Gũtiramakania mũthamaki kana nĩ ũtunyanĩte mũgũnda wa Nabothu, gũtiramakania kana nĩ ũhatĩrĩirie athĩni, no maũndũ maya mothe kũguũrĩrio 9:20 gũtirĩ maũndũ matonekanĩte thĩinĩ waku. Ũndũ ũrĩa wothe wonekanĩte thĩinĩ waku na wĩ ũrĩithia-inĩ wa andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ ũroka kũng'aũranio na ũthire. Ihinda rĩa ũrogi ũyũ kũng'aũranio nĩ ikinyu. Ihinda rĩa ũragani wĩhithĩte, tondũ ũragani rĩu ũraganagwo ũragani wĩhithĩte moĩ gũcora mũno. Thakame ĩyo ũitĩte ĩtĩri-inĩ nĩ ĩranĩria mwene hinya na mwene ũhoti.
niranirira nekoiga maundu matiganite meruo muno na methiinie muno na mucakayo ucio gakinyira Ngai uri uhoti. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngero iria ciana igeretwo, ngero iria thuri mageretwo, ngero iria atumia mageretwo, ni uhoi uyu wa mihianano, urogi ucio wothe ni uroka kung'auranio, hinya ucio wothe winaguo ni uroka kuninwo, maundu macio wothe wigwateire Ngai uria turari uhoro wake ti ati ndarona ni arona, na ndwikinyukia makinya 10 ndwikinyukia ni ugutaukwo ni mutwarithirie wa ngari ya Jehu na kwire gutire thayu thigiciria gwi thayu, akwire gutire gikeno thigiciria gwi gikeno, akwire gutire urumwe thigiciria kwi urumwe, kirindi gigiciria gwi gikeno, andu magiciria gwi thayu, riera-ini thiini wa thi ya kiroho irona kugirika kwa andu membirira moragitwo. Thino ni iramenya haria mihianano igiteire hinya na igiriire na miri, na Ngai ni murakaru. Niwe uwi haria uhithite Ngai yaku ya mihianano. Ngai arandeithagia ni kuri ngai cia iratu, tondu kiugo kia Ngai kiugite kuria mugakinyangithia na maguru manyu mukegwatira gutwike kwanyu. Saitani akarutira andu ake magongona ma maguru, akarutira andu ake magongona ma iratu, mathi makinyanga njukua-ini andu marenda na gucuna iratu icio, tondu ni magongona mahithe. Angi maguru mao maikitio mathanduku-ini ma andu akuo, angi mathanduku mao maguru mao maikitio marutirirwo magongona maritu muno, ati kuria kinya itura uguo riu riothe itura rikuga no githire wa nding'uri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiugo kia Ngai gikagarurwo ni ndaimono, andu a Ngai makagarura kiugo kia Ngai makarutira makinya mao magongona mohoi wa mihianano. Ni mwamenyire ifete ni kuri wira irutaga ici, no ino ne ya kihiko, ino ikoragwo yandikitwo ino ikoragwo yandikitwo riri Reverend Rachel Wangari wa Githiri, haha handikitwo wa Githiri. Bwana asifiwe sana. Gukimenyeka iratu nicio itarataukika ariu na arithe witu, na tondu muguria wa maundu ma hitho ni aguritie, ni ihinda ria gutua matua mega na marumu kumenya uria kurugama na uria guikara kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wandu aria matigarire, aria mataigana kuragwo ni matuhuhu macio, matigana kwirira ni undu wa mawira ma moko mao. Kiria twikiriire muno ihinda riri ni wira wa moko maitu, nigetha urathimwo ni Ngai. Tukiriganirwo ni kwirira kana kwimenya na gwitauko. Bwana asifiwe sana. Tukiyukia mawira tukimatua Ngai, no horo ucio ni twaririe na ndikwenda gucoka hau, ni gukuririkania ndirakuririkania nigetha tuingire kuguriria 10. Bwana asifiwe sana. Matigage kuhoya ndaimono na mutigage kuhoya mihianano ya dhahabu. Iratu ni irarutirwo magongona ni athamaki, ni ateti, ni ahunjia, ni ahuri biashara,
mathire makinyaga migunda ĩrĩa mĩnoru na ng'ũndũ iria noru kũu guothe akegwatĩra, ona angĩ mendagia mĩgũnda na makarĩkia kwendia matarĩ marĩhene mĩgũnda. Nĩ mĩitũ. Bwana asifiwe sana. Na ya fedha na ya rũthuku, Mwathani arogocwo. Fedha na rũthuku cigagwo ngari-inĩ na mawabici-inĩ na kũndũ gũtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Mĩhianano ona ya fiber nĩ thondekagwo, ukana mũndũ atwarĩte kĩmũhianano tĩ nĩ kĩa Juthufu, ũngĩ nĩ kĩa Maria, ũngĩ nĩ kĩa Jesũ, ũngĩ nĩ kĩa Thomas, ũngĩ nĩ kĩa Bartholomayo, na ndiĩ ndonanga nĩ ũtwarĩte kĩa Bathi ũcio. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩinũkio. Ngai nĩ aroka kũng'aũrania mĩhianano ĩno. Ngai nĩ aroka kũng'aũrania ngai ici cia mĩhianano. Na andũ aya matiĩrirĩte nĩ ũndũ wa ũragani wao. Ũragani wao wĩ igũrũ mũno. Andũ aya mating'aũranĩtie igongona cia ũrogi wao. Andũ aya me ũmaraya-inĩ magĩtunyana atumia ene, makĩoya airĩtu arĩa anyinyi, na athamaki me hinya, na atongoria me hinya, na ahunjia me hinya, na andũ arĩa angĩ me igweta, no magũtigithie wĩra haha makwĩre ingĩra haha nĩgetha gũkuhĩrĩrie. Wĩmenyerere. Ona kana ũici wao, ũici wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũici wĩ igũrũ mũno. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu wĩnakĩo gĩtarĩ gĩa kũiya? Ta thiĩ na hau thĩiniĩ, ũrore bedsheet icio ciaku, ũrore kana nĩ cia kũiya, ũrore gĩtanda kĩu kana ũrakomera nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha, kana nĩ watunyire bundi nginya agĩthama harĩa akagĩra. Ũrore ngari ĩyo yaku, watunyanire insurance, rĩu na nĩ ũrathamire kambuni-inĩ ĩngĩ, na ndũmakaga we, wĩtagwo mũici kaguarũ. Ngari ĩyo wĩnayo menye nginya nĩ watunyanire, ndĩarĩ yaku, yarĩ ya your sister waku iria ũgĩtunya ciana ciake. Lori ĩyo thiaga nayo menye yarĩ ya your brother waku iria ũgĩtunya mũtumia wake. Ũici ũkĩongerereka. Itanjĩra atĩrĩrĩ, hau ũraka ploti hau waita mũthanga-rĩ, tiga ta gũkũ gwitũ twambĩte kũrũgamĩrio mĩako nĩ gavana witũ nĩ tondũ ũrĩa manyũmba mamomokire-rĩ, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gĩko kĩu arekire. Wathiĩ na hau ũraka-rĩ, kaploti kau nĩ gaku? Kana nĩ gagũtunyana? Nĩ gakũhĩngĩcithania maratathi? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Ũgathiĩ na hau ũguo, ũgakora your sister nĩ akĩte kaploti ga kũrĩhia, no twana twake twarĩ tũnini, nĩ wagarũrire ĩgĩtuĩka yaku. We wĩ mũici arabu wĩ mũhonoku. Nĩwe cerede kanitha kwanyu, nĩwe chairman kanitha kwanyu, na ndũiguaga thĩna. Ona tiga ũguo, kanitha wanyu nĩ ũrakahoro. Nĩ kanitha wanyu nĩ mũkũrũ na wĩna mbeca. Kagoto kau karaitwo-rĩ, kendagio ciringi 32,000, we ũrandĩka nĩ 39 na 540. Mũici ndaiyaga hatarĩ mathendi igũrũ, atĩ ndakamenyeke. Ndiũĩ mathendi mahithaga kĩ. Ona arĩa mũiyaga mawabici githĩ to mũmenyaga. Atĩ kagoto-rĩ, tamaka ũcio tũrahatĩkire nginya maciringi. Arendia 39,426.35. Bwana asifiwe sana. Ũici ũkongerereka nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Speaker
icio rahunjia nacio pastor. Mwathani arogocwo pastor. Bwana asifiwe mtumishi. Wathire haria ciendagio ukira cirika speaker ni 199 na 934 no ni 30 na mendaga speaker nya ukiuga mundu mugi ni mugi na ukiuga mbia ya kanitha iriaga kanitha uici ukiongerereka no kongerereka. Bwana asifiwe sana. Microphone ni kuri cia goro na ni kuri cia raithi, na microphone njega ugathi ukahenia athuri akuru na atumia akuru wa kanitha. Microphone njega ri tairio wonaga ikihunjia na muhunjia ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania ri icio ciendaga 199. Ngai itu ni mwihokeku na ciumaga 199 ukongerera ni uici na kwa joretwo uici wao ni uici wanyu. Ngai itu ni mwihokeku. Ngai akarakario ni maundu maya ukomirwo ni uthio wa Ngai. Kiboya gutambia mwaki kuma hari ito tukire nacio ndirahuthira iria twi nacio ugathi ukerwo mita ni 150 kana ni 1,500 kuga ni 3,800 ma 27 riu turi atungatiri-ini. Amen. Maiyaga makaburuka nginya indo cia giathi. Ngai itu ni atuiguirire tha. Uici ukongerereka naguo bururi uici ukongerereka makambuni-ini uici ukongerereka ongorwo ni kaunti-ini kuu gutikoragwo na thina muno ti uici kuu ni computer error igiaga kuu ti kuiya ni computer error igiaga igatharia data yothe. Ongorwo ithabu rigukinyitio milioni 5 ikonekana na 2 igatharia ni gutharia tharagia ukagia na computer error na wagicoka riu uhoro gagikinya hau. Bwana asifiwe sana. Gone thirikari-ini andu aria marihaga andu aria maritaire aria matigire mawira ndoria makoragwo dormant office ugakoraga kwi na tu computer era tuingi ona ni guthondekagwo gacedio kangi ga kurihwo ugakoraga kwina kuri andu marihwo aria maritaire 1970 acia 1970 makirihwo igathondekwo cedio imwe ya 70s igacoka igathondekwo ingi ya 80s ugacoka ugakora ni hari cedio ingi yathondekwo cedio number 20 no negekirwo ni andu a 70s aria matari registered. Ono ugakoraga gatagati-ini kau ni kuora mbeca. Bwana asifiwe sana. Uici ukongerereka thiku ici yes na ghost workers ugakoraga county yandikite nginya cucu wao ugakora nginya cucu wanyu payroll-ini ya kiria ya county kabuni-ini ya thirikari na ghost workers umenye ni meui andiki ghost workers ni mamoi na nio makoragwo marengi kuri aruti a wira. Ngai witu ni atuiguirire tha ni uici ni maandiko ona ningi matigana kwirira ni undu wa uragani wao kana urogi wao kana umaraya wao ona kana makirira ni undu wa uici wao. Bwana asifiwe sana. Taru umuthi uyu koraga ringi taru ingituika gavana ona gutuika anga ningiretie miaka ya gutuika gavana
uthiaga ugakoraga ndandika nginya ciana cia my brothers, ndandika nginya ciana cia my sisters, ugathie nginya gwetherera ciana cia your step sisters, othe magakoragwo nio mera-inĩ ghost workers. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mandĩkĩtwo payroll-inĩ no matirutaga wĩra, na rĩu kono makĩandĩkwo payroll-inĩ na makone mararoka kĩrĩa nĩ mararoka kambuni-inĩ na makoneka ũrĩa mareka, mationekaga. Okorwo nĩ Hurumbarũ Kenya, Hurumbarũ Kenya ciĩ goro mũno, nĩ kũrĩ kaunti ĩrĩgĩte gũsupply Hurumbarũ na mbeca nyingĩ, no nĩ Hurumbarũ iria nditũ cia gold. Gũkũ tũtithakaga icio anga nĩ cia gold. Ihato cia kũhata bara nĩ njũĩ no igũkorwo na bei. Ũguo andũ arĩa maraicũhia mĩtĩ ya ihato mũthondeke wega na mũhake rangi, tondũ mũtĩ ũcio wa kũhata bara na tũnyamũ tũu twa gũcakũra kĩrĩa ciĩ na goro mũno, ciĩ goro. Ũkoraga rĩngĩ kĩhato kĩu kũrĩa kĩrĩa supermarket-inĩ citũ nĩ ũkoraga rĩngĩ kĩroima 1,000, no ũgakoraga gũkĩruta hau Kiambu ũgĩtwara wabici ya gavana, ya senator, ya MP, ya thirikari, ũgakoraga kũruta hau transport nĩ igũrũ. Transportation Kenya ĩ goro onayo, nĩ gũkoragwo na thĩna ũcio. Ũgakoraga kĩhato kĩu kĩroima 640 na thendi 40, no nĩ kĩhato kĩa 1,000. Na rĩu irendekana nĩ wonire nginya haha hĩndĩ ĩngĩ kwerĩgĩte gũkorwo na scandal o kĩrĩa-inĩ kĩmwe gũgĩkorwo indathi rĩmwe rĩrugĩtwo na maguta mega, maguta ma goro na mũtu wa goro mũno Kenya. Ũgakoraga indathi rĩratarĩrwo 10,340, na andũ acio marĩaga mandathi 8,100 rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ni ciĩna goro ta gold kĩrĩa cuma, ũguo nĩ Hurumbarũ ĩgakorwo ĩna goro mũno, na ĩgakorwo ĩnĩ ta gold. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo maandĩko maroiga ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao, na nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrahetwo kawĩra kau akĩeherio. Nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrahetwo kawĩra kau akoragwo, na andũ matiramaka. Mũndũ ndaigana kwĩrira nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩitire, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũrogi wao kana ũmaraya wao. Mbeca icio na ciaiywo ũguo cithia ikiongagĩrĩra atumia o kaunti o kambi. Bwana asifiwe sana. Ona kana makĩrira nĩ tondũ wa ũici wao. Ũici wĩ igũrũ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, no ti ũici, ciĩtagwo deal, ĩtagwo deal. Nĩ mũigua? Bwana asifiwe sana. Tũthekeraga street light wacoka magacigĩra. Ĩkai nao hau mahana atĩa na hau mekagĩra street lights magacoka magacigĩra. Ngai nĩ mũrakaru nĩ maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga kĩrathi gĩkũrũ mũno nĩ gĩekĩrwo thitima na gĩekĩrwo tũtairo thĩ. Karathi ga 12 by 15 kana 15 by 18 gwĩkĩra tiles thĩ nĩ 1,000,000 na 900,000
mathate 7 na thendi 40. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩguo ũici ũrĩa Ngai araria ũhoro waguo nĩ mũrakaru nĩguo. Kĩrathi na kuguo irathi nĩ ithondeketwo mũno na igekĩrwo tiles. No ciĩna goro tiles cia gũkũ, no ndũĩ cia gũkũ kĩrĩa lokalĩ ngwĩciria ciĩ tiwe. Bwana asifiwe sana. Ati ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao. Wario gakirio, wanĩrĩra ũguo ndĩranĩrĩra ngakirio ngoragwo. No nĩ ndũngĩmakia na kũnjũraga gwaku. Bwana asifiwe sana. Ũngĩmakia. Kengwe ngwĩrĩte wĩ mũici. Kengwe ngwĩrĩte wĩ mũragani. Reke ngwe ngwĩrĩte wĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Nĩtũbatiĩ nĩ kwĩrira ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩndirikanaga ona ithuĩ rĩrĩa twarĩ wĩra nĩtwatukagĩrĩrwo ũkainũkio nĩ taxi. Na nĩ kũrĩ mũndũ twainũkaga nake area ĩmwe haha Zimmerman, niĩ rĩngĩ ngarĩha 350 o ithaa rĩmwe, ndagĩka-inĩ o ĩmwe we akarĩha 3,550, na gakari karĩa oete nĩ gakũrũ gathiaga gakĩhoraga bara, na niĩ ndoete gakari kererũ, ngĩkiuga kaba kuoyaga ngari njerũ ũkarĩha raithi ũgakinya tene, tondũ togũkorwo ngari ĩno kũhorera bara rĩ nĩkuo kũratũma mbeca ciongerereke andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Nginya ũndũ ũcio ũkĩrĩ Isalamu kĩũria atĩ kwani unaishi wapi? Zimmerman. Hĩndĩ Zimmerman yarĩ ngumo no igwe ikaragwo nĩ andũ mararuta wĩra cooperative we. Ona rĩu ndikiũĩ kana no gĩtũragia ngumo ndierĩgĩte na hau nĩ ndĩthi kũrora. Ũgĩkorwo kwĩna wĩra mũingĩ hĩndĩ ĩngĩ tukĩrĩrwo hanini gũgĩtuĩka tũkumĩra thaa 4:30 niĩ ngĩkĩoya taxi karĩa ndamenyete kĩngĩ tondũ mũthenya ũtukũ na kwĩ mbura rĩ ĩtĩkĩra kũndĩha 450. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ngĩkĩandĩkĩrwo rĩthithia 450. Tukiuma ithaa rĩmwe yake akĩrĩha 4,830. No hĩndĩ ĩyo nĩ ndarorire ngari ĩrĩa yamũkua ngĩkora nĩ ngari nene gakari kanene ga cc 1,000, no nĩ ndakuĩtwo nĩ ga 1.5 cc. Ũguo na mũndũ akĩhumba thuti rũciũ na rũu rũngĩ ndũkorie roima kũ, na mũrutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe. Iganĩra nĩ kĩrĩa gĩgĩaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũici ũyũ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩrira nĩ tondũ waguo. Ona harĩ wanjũririe kana ndĩracokia stage akĩnjũria kana kambuni nĩ ya Waithĩra. Ngĩmwĩra atiga Waithĩra na ti ya Nding'ũri. Ũmũthĩ ageragia kwendia thogithi ankle socks cia gũthiũrũrũkia. Itigũragwo ingĩaga gĩkĩra. No ankle socks nĩ njega tarĩ kwĩ heho ciaga kũgũrwo gagĩkĩra. Andũ angĩ nĩ momagĩrwo nĩ ũthii wa Ngai nĩ tondũ wa waganu. Bwana asifiwe sana. Wahota gũtũria mũhunjia na maguta. Biacara yakwa ndĩrathiĩ na rĩngĩ nĩ harĩ ũndũ watũmire ũmĩrwo nĩ ũthii wa Ngai. Ndwĩmenye na wĩtaũkwo. Umbure mawĩhia na mawaganu maku wĩrire. Maandĩko magĩkũhete ihinda rĩa kwĩrira. Atĩ ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao, kana ũrogi wao, kana ũmaraya wao, ona kana ũici wao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũici ũtariĩ toruti wa wĩra no nĩ kũiya.
kuri maiyaga nginya mathaa ma overtime handu ha kumira 5 ugakiumira 6 7 ukoiga waruta mathaa meri ukoiga woimirire thaa inyo kaiya mathaa maya o muthenya ukaiya mathaa maya meri Ngai arotuhotane ndukanaiye ithaa ona rimwe tondu icio niguo Ngai arakwariria wirire iguru riaguo waganu ucio niguo Ngai arakwariria wirire iguru riaguo Mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na ndu ici maugarurite riu ugatuika ta ugi wa guthukuma no ni uici Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga ati nao andu aria matigarire aria mataigana kuragwo ni matuhuhu macio matigana kwirira ni undu wa mawira ma moko mao matigage kuhoya daimono andu ni marahoya daimono andu ni marainamirira daimono niguo kiugo kia Ngai kiroiga na makahoya mihianano iria ya dhahabu na ya fedha na ya ruthuku na ya mahiga na ya miti iria itangihota kuona kana igue mihianano yo igite gwaku ndionaga kana ikaigua Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni arira Bwana asifiwe sana ationa kana itware mihianano etetwaraga niyo ndakurire kuagwo na tururi igitwarwo stage inukirio mami wanyu tondu niendete kimuhianano kiu muno na riwe ni urakionire tubesa handu uramenya kumugurira kimuhianano kiu Ngai arotuteithia twirire ari na reithe witu Ngai arotuteithia twimenye na twitauko Bwana asifiwe sana ona ningi matigana kwirira ni undu wa uragani wao kana urogi wao kana umaraya wao ona kana uici wao riu inyue mwiha inyue muri andu a Ngai muri andu athure ni Ngai muri andu amure ni Ngai Ngai aromutithukania na maundu maya mothe methini wa kuguririo kenda muraini wa 20 Ngai arotumuona ungikorwo wanekora hatikaini undu umwe wa maya wirire na wimenye na witauko ni tondu wa tha cia Ngai amen Bwana asifiwe sana umuthi ngwendaga mwambiririe kuhotha tene ona ndorete riu kurikia njetereire riu sadaka njitagwo githire wa Nding'uri kana bishop wa Theophilus Church na ndi muhonoku Jesu ni mwathani nyita thimu yaku wambiririe kuruta sadaka namba ya thimu ni 0721 237982 0722 470 544 0720 44 34 64 na wale marugamaga na paybill number ni 41981 we hariori abiriria kuruta sadaka no mitwe igongona ria gwitigithukania na uru wothe na bara ciothe cia daimono umitwe igongona ria uru wothe ungiathiririo kuri we uturo-ini waku umitwe igongona umitwe sacrifice yondu uri urenda kurutwo thiini waguo ni kuri mundu ungi uranjirire ahonokire ni umuthi rucini ekujiraga ahonokire na ni yite rangi gwa kambuni aiguaga ta gukuruta rangi ucio aucokie tondu ni wamwaragiria no ririkana ni wanjiite hana Bwana asifiwe sana aiguaga ta kumomora thingo tondu thimiti uria akite naguo wari wa kuiya kambuni-ini Ngai arotuteithia mwathani arotuiguirira tha ari na ari ithe witu umuthiri tarutai sadaka ndimwire undu ucio ungi kamwira murute sadaka ri tareke tuheo rwimbo rumwe
gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũrũthikĩrĩrie wega no nĩ ngũcoka njoke. gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro tondũ yakĩra hau
njĩra nĩ kwemba. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mĩtego yothe tũigĩirwo na mĩtego yothe ĩrathagathagwo nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe ũrathugundwo, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe Saitani arathagathagĩra andũ a Ngai, nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩngĩharĩrĩria, gũtiramakania arĩa marĩ igweta ũrĩa mangĩharĩrĩria, ona arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ hinya. Warĩtie na mũgambo na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ nĩ wĩkĩrĩte guoko gwaku hinya. Gũkũ guoko nĩkuo twetia ũgitĩri wakuo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maruo na mathĩna marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, Jehova marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, no marute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, cioho-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, cioho-inĩ ciothe cia ũrogi, cioho-inĩ ciothe cia mawaganu, cioho-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano. Jehova, na arĩa mararakagwo kiugo gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere, twĩtigithũkanĩtie nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Wega waku nĩ ũnjiganĩte. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, athuri aya me guoko-inĩ gwaku, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twahoya tũrĩithio tũtungate nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũmenyerere twĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, tondũ nĩ tũkwaria ũrĩa ũkwenda twarie, na ũrĩa ũgũtũtũma nĩguo tũkuga, na tũtikwĩricũkwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũtwĩrĩte wega tũtigetigĩre imakania cia thĩ, ona kana ihuhũkanio cia thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa wega waku. Ndahitha wĩra ũyũ harĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndahitha bamĩrĩ yakwa harĩa ĩtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndahitha kanitha ũyũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi harĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Aya matikuonekana na matiĩkinyĩrĩka. Ndĩmatigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, na njemo ciothe cia ndaimono, mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, nĩ twĩtigithũkanĩtie nayo. Jesu, twĩ moko-inĩ maku. Tũrĩithio tungata-inĩ ũyũ, no twarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ manene, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Tũtigũkĩonana kĩroko gwakĩa Ngai atwĩtĩkĩria. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Tũtigũkĩonana gwakĩa, tũingĩre ibuku-inĩ rĩngĩ rĩa Jeremia, narĩo tũigue rĩgũtũtindĩka nginya ha. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa Reverend Lecho, Ngai wĩ mũmomori, Ngai wĩ mũmomori. Tũkũmomorerwo ithũngũri ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ũrare wĩ mũmomorere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mathĩkĩra mũgambo waku, na tondũ kũigua andũ aku nĩ maiguaga na magakorwo na wendo no magakorwo matirĩ na ũhoti, ndũgatigithĩrie kũrathima andũ aya, ona arĩa matarĩ na indo cia kũruta me moko-inĩ maku. Rĩrĩa ũkũmehokera no mekwĩhokeka, nao mehokeka mehokerwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe matambũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, bye bye.
Ngai we momomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.